Gicanja giki giatumia ndigwa magitharana mboco na mucere na ndathuki ya mucinga makigeria kuharaganio ni maabitha borithi nikio gitumurite urugari bururi-ini wa Mugikuyu atongoria magikumithia muheanire wa irio icio ona gutuika itanya ria mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa Njera Salome Biako riari kuhe ikari gia kuria riri ng'aragu ihiriirie mubunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe arauga riri rari igongona ria kunyararithia muingi amu gutirari na mibango muheanire-ini wa irio icio. Undu ucio ni wanjikira kiha muno ngoro ndariguo kiria kingituma mundu uhetwo wira ni thirikari ya William Ruto kiria kingituma oke kwagithia andu a Gatundu gitio na njira ya muthemba ucio dignity gitio basic ona mucii gwaku nyau ona ngui niko wona kabakuri kayo nduri hindu ngitira andu irio tiri-ini ati marogote ni tondu nduire njikaga siasa na nduire nyona maundu ko ndiri ndona giko kina tharau kwiraia takiu I have never seen, to say the least. Ni uhoro wina kiaha ni uhoro wina magigina kuringana na Kagombe ndanakuruhani igongona-ini riri no ukoretwo ari mutugo wa maabitha mwa thirikari kuriunga Gatundu matekumukuruhania undu uria hoete ukinye muthia. Mutumia ucio ugwitwo Beako PS wa Njera angikorwo uguo niguo ekite andu Njera akona oke gukua andu a Gatundu tari andu mohetwo Njera andu a Gatundu gutiri mehia mekite gutiri gotiri mohete atumia ucio marari micii kwao na thuri acio arameta nigetha oke ameke thoni na tharau cia muthemba ucio ningi uria tu President William Ruto tondu ni njui ni ari batara andu itu a Gatundu South erute thoni na onanie giko na njira atuonie ati nima ti aratumanite wira ucio rutwo. It is so sad kuhera andu irio tiri-ini hindi igongona riheani wa irio ici Biako araugite thirikari iri thabari-ini ya kunyamarua muingi wa kirima kiria hamwe na icigo ingi githiite na mbere na kunyamario ni ng'aragu akiuga waki wa ndemu cia kugetha mai ma urimi ni iguthie na mbere na gukinyanirio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.